Mwaka-inĩ wa 2019 ngemi na ndũhiũ ciĩhũrire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Othaya, arutani na arutwo magĩkũngũĩra mwarimũ wao mũnene Jane Waceke thutha wa kwanĩrĩrwo ta mwarimũ mũnene ũrĩa wĩkũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Ngumo ya mwarimũ ũyũ rĩu ĩtambĩte nginyagia nja wa mĩhaka ya Kenya thutha wake gũtambũrĩka ta mwarimũ mũnene ũrĩa wĩkũranĩire nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Bũrũri watũmaga arimũ erĩ, mũndũrũme na mũtumia, na niĩ ngĩkena nĩ Teacher Service Commission kũnjagũra nĩgetha ngarũĩrĩre TSC ona Kenya. Mwarimũ Waceke nĩ atarĩirie ũrĩa rũkoretwo rũrĩ rũgendo kuma rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩaheanirwo nĩ TSC kũrĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, kũrĩa makoretwo magĩteithĩrĩria gwetha maũndũ marĩa mangĩkwo kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mweri 21 tũgĩthiĩ na mbere gũcindana nacio atandatũ, na ira ndĩratuĩka nĩ niĩ ndatongoria Afrika yothe ũhoro-inĩ wa kĩoneki kĩa Afrika. Hamwe na maũndũ marĩa marerĩkana matũmĩte atambũrĩke nĩ kumana na mũtugo wake wa kũhe arutwo mathomo makinyanĩru, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo meke wega mathomo-inĩ mao, gwĩkĩrĩra mĩtugo-inĩ mĩrũngĩrĩru ya arutwo, noho gũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria iroto ciao. Nĩ twathondekete nenda ũndũ tũhotaga gũthomithia cukuru nyingĩ ta 7 irĩ ta kilomita 100 kuma gũkũ, o tũrĩ gũkũ Thaya Girls. Ũhotani ũyũ aroiga ndangĩana wona korwo arutani arĩa marĩ rungu wake matikoretwo makĩmũnyitĩrĩra. Ndĩ mwarimũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩhoto kĩa mwana, atĩ o mwana wothe nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, na kũrĩ ũrĩa Ngai endaga o mwana agatuĩka, na mwana o wothe nĩ abatiĩ kũheo mweke ũcio wa gũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete. Ihoya rĩake nĩ korwo arutani manyitana gũteithia ciana iria mehokeirwo nĩguo tiga kwagĩrithia mĩtũrĩre yao, makahota kũrũgamĩrĩra nginya bũrũri maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.